Rakina tena mutugatiri Reverend Bishop na Prophet Maina wao TC ore mutugatiri mwero muno no rekoretwo ari na prophecy ikoretwo kirathana oho igakorwo ikihinga muthenya ira ni muthenya munene muno bũrũri wa Kenya ni kwari na maandamano na oho ni koretwo kiratha maundu maingi muno akoma kihappen na ni tukoretwo tukiona turonete ukiririria genzi ukimera matikaumire na ngimaraki-igua na maratia ndumiriri yaku Nobody mutin tulatwaririe maundu maigana ona na tukiya kuona atiriri thutha wa maandamano nirakionira kurathire na clip imekoretwo gitire muno ya kure na Ikuru nginya ya mundu rathi na miti yakorwo akionanirio kihobanĩrio ni thirikari gucio ni mionete tuko tukiria maundu meri matatu mutungatiri no mbere ni amba tugeithie thengio muno mwiroreri witu nyambe ngugeithie na ngeithi cia endo mwathani ire jitagwo Prophet Maina wa UTC na ndi haha ndi mundu mwega na mundu murathime tuya kanitha-ini wa Born Again niho ndindaga muthenya wa umuthi no athuri aya na atumia na iritu na anake maiga ni mekunjerera tondu ni makenaga ni tondu uhoro uria njaragia na ni makenaga tondu ona inyui ni mugaga ndirega kwaria na magoka kunjetha koguo nikio ndamera moke ha kanitha-ini mwagiuka na mwangora na njuge Ngai amurathime kanitha witu uri oha bypass ya Rwai umite mwena wa Kamakis turi o bypass umagira stage itagwo Samata koguo ndugukinya Rwai umite mwena uria wa Kianda wa Kagundo Road umite Utawara Kayole mwena wa Juska patani uke bypass ya Rwai woe ngari cia guthi turathi na Thika Road ni stage igiri ugeyo stage itagwo Samata warora mukiro uri ongiri ukona kanitha munene wa ngorofa hau niho tukoragwo na niho riu haha turi na ringi kiriganiro ni kumwira ati mweri 29 wenana twina mahoya manene muno kuria gugwitwo na Ikuru mahoya maria tuturaga tugaga riu ni twambitie kuhoya na guthiururuka nigetha tuthaithanire bururi tuthaithanire mbeu njithi mitino iria ikuya ciana kura mitino ya ngari mitino ya mithemba mingi ona mathina maitu ithu enyewe ona ihiko guthira turabatara o tuthaithe Ngai koguo ni turagikwihoya iyo ni yagwa we Ngai Ngai no mwega Ngai kwihoya we mwiroreri witu witikire ukakenyitanira na ithuĩ na andu ana Ikuru mukeyumiria muno mundu gwitwo Pastor Kariuki na murata wakwa tago niora MC twari nake kuria na Ikuru mutungatiri mwega muno na maranyitite ugeni kuu koguo mweri 29 wenana na gwakorwo gwi Saturday andu na Ikuru mokiwa ni turoka kuu koguo muyumiri na njira nene muno tukagwa kuu turi yothe na tuike au iko twina ibado ya mahoya nijuni ndukutitie o Mukenya wothe haria ari ndugukorwo ati horo tucio gweta wa ciana gukorwo ikiura ndukoretwo kigia andu ngoro muno president turi na mwana uri ronekire na guku atetwo na gakorwo ati ni murute ginya ciega imwe cia thiri uhoro cio ko kiriguka andu manjirie ona ithuĩ ni turi na kana karorire na kamwiritwa mutumia guku kanitha na korire muthenya wa Thursday kora kwi muthenya wa Thursday ri konekanire Sunday kega ku koguo maundu macio mekuo muno na maundu maya marabatara mahoya tondu no tindo gikaira thirikari ri maundu mau ndingihota guteithia no mahoya hinya wa mahoya no uhote kugarura andu acio maroraga ciana acio matari na tha koguo mukiri karibu muno nigetha riu tukigwa uria Ngai ekuga na ndukariganirwo ni turathiururuka tukihoyaga na ni turagura sound ya guthiururuka na ni tuthiete muno we ukwenda kuingira group-ini ya mahoya ya andu aria tugakorwo nao na Ikuru we ungienda kunyitanira na ithui we ungienda gutuhe support yaku tondu ni turagura macini tutikorwo na macini cia guthiururuka no ni tukiri cia thiini na nicio ndirehoya mwiroreri witu witikire gututeithiriria wa 1,000 wa 2,000 na riu tutiagite yaku 400 iria tucangite koguo njuge Ngai amurathime mwike wega na namba ya thimu ni 0723006332 0723006332 mundu wothe kana wi bururi wa kunene kana wiku ona ukorwo rugukorwo ugithiururuka ri indo ciaku ni irathiururuka koguo ri witu wiki atia ukihone koguo ndikiri na uru karibuni sana riu no anjuri uhoro wa ciana
ni undu uria ingĩamba kuga wa mbere ri ni kwamba gucokeria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ngatho nyingi muno to ni onanitie bata wa kwenda bururi ni tondu wa ciugo iria araririe na ni araririe ciugo njega tondu we kwi maundu angimenya no ithuĩ twage kumenya ithuĩ tumamenyaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ ngenaga tondu nĩ njaragia ũndũ kĩnina mweri ũmwe kana thikũ cigana ũna Rigathi akawaria ngamenya mũndũ ũyũ nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai na rĩrĩa araugire andũ matige kumĩra nĩ kũngĩraumĩrirwo na njĩra nene mũno no rĩrĩa araririe maũndũ macio ciana citũ nyingĩ itineka atĩa itinaumĩra na ni mũthenya wa ira ira tugũkorwo maandamano ndĩrakinyire ira rũcinĩ ndakuonire ũtukũ wĩ live nani ũtukũ nani ndaraire ngĩthiũrũrũka bara ya Naikuru ngambata njithĩte maguta ũguo ngĩũka ngĩnyita ĩno ya gũthiĩ na Mũrang'a Thika Road harĩa Keno tũgĩthiũrũrũka gũthiĩ kamba-inĩ na kũrĩa Garissa tũgĩthiũrũrũka Mombasa Road niĩ ndacokaga haha thinacara koguo nani kũringana na ũrĩa Ngai anjaragĩria na ikuũ iria ikuonekana na ngakena mũno nĩ tondũ na Rigathi arĩtie maũndũ macio na nĩ ndĩrarĩtie na maũndũ macio maratwarana atĩ ciana citũ mũtikae kumĩra nĩ tondũ mwaumĩra nĩ mwetereirwo mũno no Ngai witũ through mahoya na maguta macio mandĩragũrĩte tũrathire tũkĩmaitaga ũguo barabara tũrĩitire cuba 50 cuba 50 koguo niĩ nĩ njũĩ hinya wa maguta Ngai thĩinĩ wa maguta macio koguo barabara ciothe tũraitaga maguta na tũgatangatha gũtirĩ wĩitĩki wa thakame maũndũ ta macio koguo nĩ tuonete ũhotani wa Ngai na Rigathi wa Gachagua Ngai akũrathime nĩ tondũ korwo areka campaign na andũ gũkua rĩ angĩrarekire maumĩre age kũmera na mũtongoria nĩgetha makue agĩke campaign ũyũ nĩ mũndũ ũrenda bũrũri na nĩ mũndũ ũrenda andũ na to Agĩkũyũ ona atindagĩtwo mũkabira nĩ tũronire ena bata na wa Kenya na muoyo wa mũndũ koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega rĩu njuge maũndũ maya makoretwo kuo ma ciana kũra rĩ wa mbere nĩ gũkorwo tũkoretwo na andũ matarĩ na tha na andũ matetigĩrĩte Ngai tondũ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai rĩ ndikuona ũrĩa ũngĩoya mwana mũnini na ti mũthuri mũratunyanaga ti mũtumia mũratunyanaga ona mwana ũyũ rĩ ndarĩ kura ona mwana ũyũ rĩ ndarĩ amenya cia wendo nĩkĩ ũkoya mwana ũcio ũgathiĩ ũkamũraga na kĩrĩa kĩramakia rĩ gũtiratuĩka atĩ aciari a ciana icio rĩ he mũndũ mararĩngira nji nao nona na rĩo igua ngĩra andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna kĩgongona kĩhandĩte kĩretia thakame kĩretia ikuũ hĩndĩ ciothe na wera andũ a bũrũri mahoe rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga na akahoya na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũiguaga akaiga reke njeterere nyone kana ũrathi ũcio nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkũhinga Ngai aragia nĩgetha tũhoe nĩwona ta rĩu niĩ rĩrĩa Ngai aranjĩrĩria ũhoro wa gũthiũrũrũka no korwo ndirarĩ na maspika rĩ ndĩrathiũrũrũkaga ũguo na ngari no he handũ tũraguthũrĩtwo harĩa taũni tũraguthũrĩtwo nĩ borithi mũno ũtukũ ni tukĩona nĩkĩ tũreka rĩu nĩ tũroneka tarĩ maandamano tũrabanga ndamera nĩ maguta tũraita nĩ kũhoya tũrahoera maraiga gũtirĩ mahoya ma ũtukũ no nĩ tuonete ũhotani wa Ngai koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ wega andũ arĩa mũreka maũndũ maya tũtikũmũria no mũmenye ritho rĩa Ngai rĩrĩonaga na kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga we ũnjĩroreire na biũ nĩ woire mwana wa mũndũ ũgĩthiĩ ũkĩmũraga ũroya mwana wa mũndũ ũrathita mũirĩtu ũrĩa ndĩronire ararengirwo mũtwe na tho na agacoka akarengwo ciĩga imwe cia mwĩrĩ ũraigua nĩ ũndũ ũhana atĩ ona ũgĩthiĩ gũthika mwana waku tondũ nĩ agĩkuire no ũrĩke mũthika rĩ ta imagine mũgĩthiĩ gũthika mwĩrĩ na ndũrĩ na mũtwe ona kĩũndũ kĩu ũraigua atĩa thĩinĩ wa kaĩ andũ magire thamiri ya gwĩtigĩra mehia kaĩ andũ matuĩkire kĩ atĩ kinya mũndũ nĩ ekũraga mũndũ na akomĩrĩria kũraga mwana ũkarĩpu kana kau ũgacoka ũgakoraga na haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ andũ matikae gwĩciria atĩrĩrĩ bũrũri no wagĩre na andũ arĩa maraiga bũrũri ũrathũka ti no ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrathũka kinya nĩ waganu ũrĩa twĩna no andũ aya majenzi na andũ aya aingĩ a social media tondũ wa mũndũ ũrĩa arenda kũrĩ a one term na two term na Wiper ũguo o mũndũ arenda kũigua kĩama gĩake gĩkĩgathĩrĩrio no ingĩthiĩ kuga to mũthamaki ũratũma bũrũri ũritũhe mũthamaki araritũhia bũrũri kĩmũhuko no mũthamaki ndikuona ona korwo
onokorwo nĩ kũgĩte na njũragano ingĩ tũkona ciana ikĩrathwo rĩ ciana ici irakua rĩ onawe ngũrie rĩ ciana ici ũrenda kuga nĩ ruto ũtũmaga thigari ikamorage ciana ici ũrenda kuga nĩ rĩgathĩ ũtũmanaga ciana ikoragwo no kinya twĩcokere ngoro-inĩ mĩthiĩre itũ rĩ ĩtariĩ atĩa tondũ Ngai ti mũkenu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũreka na maũndũ maya rĩ no matũme kinya mũthamaki ngoro yake yũme na age gũthikĩrĩria wa Kenya tondũ wa waganu ũrĩa tũreka tondũ rĩrĩa waita mwana mũnini thakame rĩ ũrona Ngai arona ũndũ ũcio atĩa we mũragani ũyũ nĩ ũrona Ngai tangĩtũma bũrũri ũhũthe nĩ ũkuona Ngai tangĩtũma bũrũri mathĩna marĩa mekuo mathire tondũ Ngai aheanaga mũthamaki kũringana na andũ a bũrũri ũrĩa mahana koguo ũkorwo andũ a bũrũri nĩ aritũ nake Ngai aritũhagia thirikari ĩkaga kũiguana na andũ a bũrũri wao no rĩu hana ũigue mũndũ anjĩra we thiĩ na kũu njiguo we gĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo tondũ na Ruto ndegũtũra gĩtĩ-inĩ na gĩtũ akehera mũtigĩthiĩ na mbere na kũragana na gũita thakame tuone ũthamaki ũcio ũngĩ ũgoka rĩ kana nĩguo Ngai akareka wĩhande tondũ maũndũ marĩa mũreka gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũraga mũthigari gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo mũthigari kũraga mũraiya gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũraga mwana gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũraga mũtungatĩri kanitha-inĩ no maũndũ maya rĩ nĩ amareka na ithuĩ ti ithuĩ tũraiga nĩ ithuĩ ene bũrũri naguo bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũũthahirie na kiugo kĩa rwĩmbo mũini wa rwĩmbo augaga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkuona harĩa hatheru harũgamwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie mũhoi Ngai nĩ arũgame ndakaninanĩrio na arĩehia na nĩkĩo niĩ ndĩroya ikinya ngehera niĩ ngetindĩra ha kanitha-inĩ ngĩhoera bũrũri arĩa maugaga tũtihoyaga rĩ mwangora gũkũ kanitha-inĩ nĩguo haya ndĩrarara ngĩthiũrũrũka rĩu ndĩraria ũhoro wa gũthiũrũrũka mahoya na kwĩ mũndũ wĩroreire hagariga mahoya ma andũ tũtirabatara mahoya na ithuĩ tũkĩũĩ kũhoya no nĩ atĩrĩrĩ mahoya maya no mahonie bũrũri mahoya maya no manyitithanie andũ na nĩkĩo tũraiga andũ othe merutĩre mweri 29 kũrĩa Naikuru tũkorwo na mahoya manene mũno na tũgekĩra kinya ngunia no ũrĩa ũkaigua ndagekĩra ngunia ndararigĩrĩrio nĩ mũndũ hoya ũrĩa ũkũigua no ũhoye Ngai waku atĩa akũigue koguo maũndũ marĩa tũreka ndiramenya andũ aitũ nĩ amacerete nao aya maroragana kana nĩ magongona nao marutĩtwo kana thĩinĩ wa mbarĩ ciao kwarĩ na oragani gũkorwo ũragani ũyũ wĩkuo rĩ angĩ marutĩte gĩbamĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩriga mũno nĩ ũronire kinya bũrũri ũyũ ndũrĩ na andũ mena tha thigari itirĩ na tha Wakenya matirĩ na tha mũthamaki ndena tha tũkũrĩra kũ rĩu tũtirĩ na gwa kũrĩra gũkũ thĩ gũtirĩ kũndũ gwa kũrĩra no kũrĩa tũngĩũrĩra rĩ nĩ kũrĩ Ngai na kũrĩ Ngai ũyũ rĩ nĩwe kũrerwo kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai rĩu koguo ũndũ nĩ tũkĩehereire Ngai rĩ na tũrenda gwĩtongoria na ũgĩ witũ rĩ nake mũini wa rwĩmbo ndakiugire ũgĩ wothe wa ngoro cianyu mũrĩninaga naguo mũgakua meciria mao magathũka ta manyamu mũndũ ũroragana rĩ ena meciria mahana manyamu na rĩrĩa areka gĩko kĩu rĩ ngoro yake rĩ ĩkarũra o ta nyongo koguo nĩ kũrĩ mũndũ ngoro yake ĩhĩahĩaga ũũ nĩgetha athiĩ ageke ũru kwĩ mũthigari ũrahĩahĩaga ũũ akoria maandamano marĩkinya rĩ leo lazima nimalize mmoja no through mahoya nĩ mararigĩrĩirie tũtinona thigari tiga mũthuri ndĩronire akururĩtio kiwete ũrarĩ na cuma ndiũĩ kana magũrũ atararĩ na mũkanĩki ndarĩ na magũrũ nĩ arathi na cuma no ũcio narathiaga na njĩra ndiũĩ nĩkĩ aroririo ndĩona nyitwo ro rĩmwe thigari itarĩ na thari tondũ mena hinya na ũgima wa mwĩrĩ rĩ maroya mũndũ ũrĩa ũngĩ maramũkururia matoĩ kana kinya magũrũ macio nĩ magwĩkĩrwo matekwenda kũmenya kana magũrũ ma mũndũ ũcio no mahigũke tondũ mũndũ ũcio rĩ niĩ ndinona ũndũ mũru arekaga nona no rĩu rĩ nĩ tondũ no tũrĩ na thigari ngoro ciao irũrĩte rĩ na nĩ marenda kuonia mũnene wao ũrĩa mararuta wĩra rĩ eterera ihinda rĩa Ngai na ihinda rĩa Ngai rĩakinya ndĩronire nginya mũtumia ũngĩ ũrarĩra nĩ ũndũ wa mwana wake na arera thigari atĩrĩrĩ ona inyuĩ mwĩna ciana na kĩrĩa mũratũhandĩra rĩ ona inyuĩ no mũkage we mũthigari ũyũ we mũnene OCS we nĩwe OCPD we nĩwe DCI we nĩwe kĩ wahandĩra andũ maũndũ moru onawe no ũkamagetha na waga ũkamagetha ciana ciaku nĩ igeka atĩa nĩ ikagetha no thigari iria iraruta wĩra wega ta mũthigari ũngĩ ndĩronire wa Mombatha
kinya arahoreria andu kaundu kega muno kinya thekage na andu angĩkorwo nĩ ũhandaga maũndũ mega kũrĩ andũ arĩa ũrangagĩra nawe nĩ ũkagetha maũndũ mega no wahanda maũndũ moru nĩ ũkagetha maũndũ moru na nĩkĩo ona kinya bũrũri nĩ ũritũhire Rigathi ahandirwo maundu moru athire na thayo wothe wa thirikari riu thirikari kinya ndirigagwa muthamaki ni arigagwo ati ndaingatire mundu niki ndiguo kinya he mundu waragia hau mutongoria mubunge akauga ni erite munene tiga kuingata mundu uyu ni gugathuka akiaga kuigua ndondo wa gucera na andu matari arika riake nukura tuika munene no maheni no mo okirane dhambi itadatũ na gutiru gukora tuthina undu ria ni ngiuga ri tondu horo ucio ni ndawaritie 2021 na 2022 miaka iyo iri ati uthamaki uria uroka Ngai akauhumba kana akawikira maundu mahana tari matuhuhu koguo ni urikoraga mundu akiaria na we oe ti uru ona uguo arauga ti uru nona no andu gutauko kwao ri marionaga utari matuhu tondu kiria mahandeire muthamaki ukiria handeire Uhuru Muigai wa Kenyatta ri arakigetha kinya uthamaki wake wiki atia uthire koguo gutiri handu ekugia thayo kinya riria arioya ikinya athie kwi mundu uria ahandeire maundu moru arugame amwire nie nirakuhandeire maundu moru na ndieciragia uthamaki ukoragwo wi muritu atia wi muritu riu ri ni nguhoya muhera tondu nawe ngihitania na mundu ta tungihitania ri tungihoya na muhera ri ngoro ni itheranagira koguo no korwo ni mageithanagia ri kana ni mathia mecemanio imwe hamwe ri ngoro ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndiri yathirwo ni kiundu kiria kiro ni muthamaki uriku koguo ni muthamaki ukiria muhandeire we aingiriria anjitie gukigetha na gukigetha kinya ndagika ya muico ehere uthamaki-ini acoke akigethe atari uthamaki-ini tondu mauru maria makamuma thutha ni manene muno kuri andu makoragia atiriri muthamaki uyu athire ku Ngai amuhurite na ihura nyumba arwarire nyumba we koguo umenye kiria handire no akagetha kageri kare gothe kaundu gothe ekire Uhuru Muigai wa Kenyatta gutiri kaundu atekugerera we koguo amenye ni kuritu na nie ndiego uguo ndimuthuire niwe muthamaki wakwa na riu ona wi muthamaki wakwa gwendete ri he njira tuthange nyitanira ya kuhinyiriria andu haya kwanja riu ni urahitirie riu muno riu uratuma riu ndakare piu kumomorera andu gikomba kinya mutumia wa kanitha ri aramomora iroha hau na mugoka Wednesday gikomba nitugathi kuona mutumia ucio na andu angi kuu twina etagwo maina kigumo ora wa Kameme nitugakorwo kuu andu agikomba no marathi na mbere makimomoragirwo mutungatiri ona umuthi na twathie o muthenya ni ukakora kundu kumomorerwo totaru kuri andu mahirwo githogoro tha ici tukwaragia githogoro na watu rero twika ati ni gicagi kiu kirageria kweherio nigetha kieherere itonga karuta kau uguo no riu undu uri urathi na mbere ni atiriri Mugikuyu kana mundu uria Mukenya mundu wa kawaida arathi na mbere na kuhinyiririka uguo ni kikiraria bururi ni no njugi atiriri Mukenya ni athi na mbere na kuhinyiririka biu tondu Ngai augire atiriri tondu ora twekire Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na tukirega kunyitana tutuike kindu kimwe ri 2021 ri ndarehanite ndumiriri kindu mieri ina Ngai araiga atiriri ithu Agikuyu kunyitana ni hinya muno no kiria gigatunyitithania ri ni thina koguo ri nikio rakora kwina Agikuyu me mwena uyu na angi me mwena uria na matiraiguana nona koguo ri Rigathi angiria thina ri nie ndie thina ri mubunge uria wa Makuyu ari thina ri Ndinyiru ari thina ri uria ungi ari thina Kahiga ari thina uria ungi Mombatha ari thina ri thina niguo gatuma tunyitane koguo tutikanyitana ni kwenda na ciugo icio ndiciguaga thiini wakwa nona ndaheanaga ndumiriri hindi ya uthamaki uria wari kuo ithuĩ tukanyitana ni tondu wa thina na thina uyu nigetha ukeri twakorwo tuhinyiriirio kinya andu acio urona kabogo me hau magakorwo mahinyiriirio koguo magiuka andu kuri andu ao ri gutiri mundu gakorwo akirwo no ngaiga reke thi kuri andu aitu reke tuthi tukarekanire tunyitane na nona ria tukanyitana ndakwira uthamaki ni miaka 20 utari wehera miaka 20 ni tugathie taru ungirora ri ni ukuririkana kamwire tuthome maandiko he ciugo ndanaria muno ngaiga Mount Kenya ri ni arutĩirwo magongona matari mega
na niguo witikie ri wa mbere kwina atongoria aitu marathura atongoria aria angi na no agikuyu nona na ni kwari na igongona ria rutiro atongoria kurwa enye kwa enyewe ndumirio ni heanite kwina igongona ria rutiro Mount Kenya tutikanende mutongoria mugikuyu koguo umuthi uri tuge Kimani wa Icũng'wa ri endeto gikuyu no gwi kundu angithie ameno niki na mundu uyu arario tari angi tondu igongona riria ri rina hinya muno magongona maria marutiro ri na andu amwe aracera nao ri no marutire magongona mariku kugu ni gukora atongoria aitu maragia muno maikarite ta matukaneiro na kirona kinya mutongoria wa Kiamba mubunge ni akirire mundu wizo mubunge uri ngwa Gatundu ni akirire nake mundu witwa Moses Kuria ni atukaneiro niki tondu magongona maria gutire mutongoria iterite wi Mount Kenya twaritie kinya na magavana ngamera bai murute igongona riri mwambe mumomore tondu ni twarutire magongona na magongona maya marutori o mwaka ri ni mathia gwikira igongona riu hinya niki urakora kinya gwitu kura andu ni marendia ti kwenda ni igongona ria twarutire tutikanendane kugu no tungireherwo mutongoria mwega akorwo hana atia mauki onengero 5,000 ona 5 ni nyingi onengero imwe mani ugucenjia ona ari muru wa nyukwa na ti kwenda gwaku gucenjia oya ngiri iyo ni igongona riria riragutindika tondu bururi uyu ri ureka maundu na magongona nona nayo Mount Kenya ri iri na magongona nona riu ugakora ni turuire ni tumenanire tutire kindu kimwe riu magongona maya ri nigetha witigie turi atukanire ri ndurire iria ingi ri githiri na nyite wega githii mararugamia Matiang'i niguo Jaruo mararugamia u ugaga thuri ga power tunataka power no ucio ndari kinyaniria power etano kana andu menya kana ni ya moko kana ni ya maguru haya Ikamba mararugamia u Kalonzo Musyoka hena ngi kuna Baruya nao masikia haya Baruya maraiga ni Sifuna niguo haya thiini wa bururi uyu ni kabila iriku nyingi ne Gikuyu nako haya ni Gikuyu nikio kiingi haya gikorwo ni ithuĩ aingĩ ri okorwo tutiarutĩirwo magongona ma gũtukanĩrwo ri kwagĩte mũgĩkũyũ ũngĩrũgama agwage tumĩte roho ũcio nĩki tondu ni magongona mareka atia umuthi uri gathi angiuga ni ekurugama o aya maramugĩra ngemi no makamũgũithia tondu ithuĩ turi arutire magongona umuthi uraigua kinya ndũrĩrĩ iria ingĩ kinya haha Jakaranda makiuga atiriri okorwo ni urenda gĩtĩ kia muthamaki ri no kinya ũnyitane na Gĩkũyũ niguo ni turaigua na ni turona no magongona maria maratwonithia atiriri kwa ihinda rĩrĩ ri tũngĩrũgamia Mũgĩkũyũ ri ona ti kũrũgamia tondũ matirĩ maragweta nona ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ ri tutibatie kũgĩa na muthamaki no amwĩra ate tutingĩgĩa no ndamwĩra nĩ mwarutĩirwo magongona Naivasha nĩgetha mũrano na ũthamaki piũ no uyu thamaki reke ngwĩre twawaga ihinda rĩrĩ twawaga tũragũtha mĩaka 10 neyo tutarĩ twawona na ndakwĩra ũcigo iria ũigua ngĩcokera na ngũtũra njokeraga kinya ũndũ ũcio tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkahinga ithuĩ nĩ tũkahonokio nĩ mũthamaki wa mũgwanja nona ũkorwo tũtirĩ arutĩre magongona rĩ nĩkĩ gĩatũma Ndĩndĩ Nyoro tũramugagĩra ngemi o rita rĩrĩ aga gũthiĩ mbunge na ararĩ nja ndanahũrwo nĩ Jaruo arahũrirwo nĩ Agĩkũyũ tondũ nĩ twarutĩirwo magongona Mũgĩkũyũ witũ ona atahĩtĩtie akahũrwo kwagĩte kawega Ndĩndĩ Nyoro aneka agathiũrũrũka gũkũ ageka kaũndũ gaka ka mũthenya ũmwe rĩ nĩko gatũma no niĩ nĩ ndĩrakĩ understand ni magongona maria twarutĩirwo Mũgĩkũyũ witũ wothe wĩna kĩoneki mũtongoria tũthikana mwende Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ araina rwĩmbo rũrĩa araina nĩ rwa kũrũĩrĩra bũrũri nĩguo andũ a mbere kũmũhũra nĩ Agĩkũyũ nona koguo ithuĩ rĩ twĩna thĩna mũnene mũno thĩna ũrĩa andũ aitũ niĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa na andũ aya aitũ ndiũĩ mekwĩrwo nũ atĩ kwĩ magongona mabatiĩ kũmomora nona
riu ri aikorwo riu muraima andu aya thutha nio mararugama president ri inye mukona mutingihota ri mukiuga ona horo ucio no ndiwaritie ri ni miaka igana ndiwaritie kuma tamu ya keri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta korwo ni tokite nduka njaritie horo ucio njaritie ngawaria kinya inoro ngaria kameme ngaria guku ngaria ku nu gutiri atongoria moyaga iki jikarite the kinyao nao ngamera haha na haha igongona ri ni rikamunina na igongona magongona maya marutirwo kundu gwitwo Naivasha ndakwira no makani na mauti Kenya kwi hindi tukaugaga twari na ng'ania na ndi ukuona kinya atongoria angi manjitie gukira na ti gukirio ni mundu ni gukirio ni magongona mariku magongona maya ona aria marari mwena uria mararagia muno ri marakira ni kiri matiraria mubunge wa Gikuyu ri ni araria uria araragia ndararia Kawanjiku ni araria uria araragia acio angĩ nĩ mararagia makirĩte nĩkĩ Sabina akirĩte nĩkĩ na Sabina nĩ njamba na Sabina ti mũndũ wa kuona handũ hagĩthũka akire no nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ arutĩre magongona tũkirio na tũrwe ithuĩ enyewe kwa enyewe mbona mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ ambunge aingĩ matanathiĩ no gũtirĩ ũngĩ ũronekana tiga Ndĩndĩ Nyoro nĩkĩ Ore wathi kwihanda Gikuyu-ini niwe. Ore wathi kwihanda Gikuyu-ini. Ena njata. Tukirutirwo kugutha wira witu ni kugutha njata. Gikuyu ri. Ono korwo gutuikaga Gikuyu ti oru ti arogire. Ithuĩ turogaga na ngoro. No kuhiuka na kuunda. Ucio ndi urogi muru muno wa Mugikuyu. Ithuĩ tui kugeka. Kugeka. Na reke ngwire tugekanite muno. Na rĩkĩo urakora tutiraiguana kinya kanitha-ini. Tukira arutire magongona kaigongona ria arutirwo Mugikuyu ri yo raiga ati wi bishop anga wi uri ona wi Mugikuyu nona nikio rangora kanitha-ini tutiraiguana ahunjia ni kurwa aini ni kurwa gutiri mundu urenda uria ungi nona yo nie kinja tuthiete handu hangi tugathondeka committee na ni amathiko ma mundu ukuite na arikia kwehera ri na twathondeka kinya ngurubu ri tukero ni tugwikiro ri ugatuika ndigekiro na nĩ committee ya mundu muku riu karigwa atiriri ni kiimba tukuria i ni guingira ho gikue biu i kana kuingira ni kuriuka gikuriuka na mundu ureka maundu macio ni mugurinu maundu mahana ate kiimba atwaiga ndwaikio ngurubu na nie ndongoretie haria turaria uguo riu tuikarite thi na twaria na twaria na tuiguithaniria uria tukwanjiriria kinya micemani na kwira marathiria itari ndekiro kwina thina Mugikuyu ndiraingiraga akue biu tugicoka turore kumutungatiri riu mundu ni arore kuria kwenda ihinda riri turi ri mundu ni athie na hake tondu riu ni ata tutaritie ni ata tutaugite ni ata tutonete no riu tukirite o uguo weterere andu ona tindo kibahe horo ndirega kuga kuria kwa Muthende ngimera ni mukaio githurano na ni mugathi goti-ini ta cira ucio ni ukorira uraiga itakirumago ni Jaruo warumagwo no Gikuyu no gwite horo ucio wothe makinjira wethie uturaga wonagi riu ni kwahandikire ugwika atia umetarire orukara ugwika atia tondu ni ndaugire ri mangiokire moria atiriri twagiriirwo twike atia na nie ni ndetereire na ndimere uria wothe gugathie na inyuĩ mwagiriirwo mwike no nigetha muhote nie Ngai ndari anengere anjira undu hatari na kihonia kia undu ucio na ingiaga kunengerwo kihonia kia undu ucio ndingianirira social media tondu no njurio twagiriirwo gwika atia ndigo nona koguo Ngai ni aritie nona koguo ri ona riu ria ndirera andu githurano kinene 2027 Ruto ndena hinya wa gukahota githurano na ni akahoto no Ruto no akaiya ni gikaio no atindokira andu kwanja riu gakora kinya atongoria marenda uge gitikaio no Ngai araiga atiriri nyitanai endanai thikiriria muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua handu hae hindi gakinya tugagia atiriri korwo ni tuoiri tungiathikiriria mundu uriku na nikio nie ndirathaitha andu ringi na ringi Rigathi ti witu ona ndie ndamuthura no muthuri uyu hena kindu Ngai ekirite thiini wake ena ritho rirona haraihu muno tari anderi no Akenya aya matirona
ona ni raigwa mitandao-ini kungeire Gathĩ akiuga ui ndamuthaitha mundu uyu mutimui ne nie ndemu ndeu ri nake munabii Maina ri agoka akaria mutikunjigua mutikuigua ria kura no murendia nona riu ukarigwa atiriri turorete naku riu mukaugaga na hari korwo ni tuoi tungiathikiririe rigani nona na riu ri nitutete ihinda niturate mahinda nona na ni atiriri uguo raigwa nona andu maguthikiriria muthuri uyu ona okorwo ngoro yake ni ironekana ona kungithii uria wothe ugathii ngoro yake ndigatigana na bururi na ndigatiga kunyitira mauti Kenya no ni akaragia akimwiraga na githĩ ndiamwirite kwaja ndionaga akiaria na kia enyitite ndiamwiraga mukirega kuigua riu nake munabii Prophet Maina ri ni araria Rigathĩ ti witu ati niwe ndiragathiriria ti witu asa no Rigathĩ ena kibali kia Ngai na kwina ritho ringi Ngai amwikirite ndirona hanene muno Rigathĩ kwina gutukungi aheto ni Ngai kuramuiguira kunene muno gukira haha we urona oro haha na gutinda social media ukirora kwirirwo atia Rigathĩ arona maundu maingi ona mamwe atari aria koguo ri nie no njire andu a bururi wa Kenya mamwitikire tu muthikiririe Rigathĩ wa Gachagua amwa kumuthikiriria ri 2028 January ni mukaririkana 2028 January na mwaka ucio kiuga ni guthira mwaka ucio kiuga ni guthira 2028 January mwaka ucio kiuga ni guthira ni mukaiga ucio prophet ni atwiraga noguo naturande mwiraga mutigathure thirikari andu aya marauga ati hacura na ngana bottom up ngana andu Ngai araiga ni makarituhia bururi inyue no inyue ndarumirwo ni Agikuyu tondu ndakiaragia na Gikuyu umuthi nio mararira amwao ri ni orage niguo ona riu ngumwira na ndigutigitheria na ti mugambo wakwa ni mugambo wa Ngai uri ukwenda kuigua ri yaigue uri ukwenda tunyitane tuhoe ndituhoe na ikio ndira kinya Gen Z ihinda riri ni mekite maandamano maingi muno na maandamano maya ri matiri marona kihoto kiao no kihoto kiao kirionekana mahoya-ini na mahoya-ini marithiaga uguo na magacoka mena ugima wa mwiri muoke tunyitane tuthiururuke bururi na mahoya muone gutie muthigari ukamagutha gutie muthigari ukamahingiriria na kiria turetha ri manogi kuonekana turu mahoya no riu tutigie ko turaimira na kou aya ni mareka wega ni muno mareka angi makaumira ni kuiya maraiya haria Githurai ni onire mundu urairo na ni Mugikuyu urairo na raio ni Agikuyu nona kuguo twina thina kuguo na Ngai no arakare na turekererie ona muini wa boy augaga Ngai ona uguo ri akirakara akimatiganiria maria ikire magitaho ni Nebukadnezar maria ikine kuga atia karuriri kau ruriri ruu ruri ruika koguo he rungi rwatigo no ruriri ruri ruikari rukiheano kwi muthamaki Nebukadnezar rugitura ruherithagio kinya ria Danieli ariyo ni Ngai ayo tuga Danieli akirira muno maithori maingima na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gikuo niho twerekeire niho twerekeire tondu turi atahe meciria tukarutiro magongona meciria makatharuka gutirona mbere tutirona thutha niho ndiona ni kuritu muno ni kuritu mutungatari ni nginya rimwe mundu igua atangirira kana ukaigua to ngioya kiboko korwo mundu igua ni kuhura iboko ni no thiururuke hurite mundu iboko ithatu oko mundu iguaga na ithatu ukamuhura nigetha igwe tondu tha ici uraiga gutindo kiuga one term aria angi two term no kiugo kiu ri no giguthira no na guku mbere ri kwina maundu mangi manene makirite kiugo kiriku mari urabatara na ni ati kiugo kiu gitingituteithia no kiria kingituteithia ni andu kurira kwi Ngai na andu macoke morire kuri atongoria ao ona Jaruo ri na marafuata Babu Owino niguo Baruya irafuatau Sifuna niguo Githii kirafuatau Matiang'i ithio mutongoria witu Mugikuyu ni uriku twagirwo gufuata marafuata acio niki na kwina muthamaki ithio tugugitio meciria andu acio ni maraiga mutongoria witu ni Kalonzo Musyoka ikamba handu atufuate Rigathĩ na niwe wikuo hatiri ungi handu atumufuate na tumwikire hinya ri ni kumuhura tureka atia turamo ni no thaithia andu a bururi na kabila iria ciguaga ruthiomi ruru ndimere mundu uyu ri Rigathĩ agatuma kinya hindi imwe Jaruo mone uthamaki
muthenya umwe tondu Ngai ni akanyitithania Jaruo uguo hindi ya githurano tamu ya mbere ya muthamaki niguo Ngai ariti Uhuru anyitithanie Jaruo na Giku nigetha riria Raila agakorwo atariho akamatiga moko-ini mega matakahereka tatiga ni ukona mujaruo uria kuhereka agaguka kwi Mugikuyu na haha ni gwekuraniro no thamaki ni gwekuraniro no horo cio wothe ni ndawandikite na wiho na hindi iyo ngiheana ndumiriri iyo ri niguo muthamaki Uhuru na Ruto mataiguanaga na Raila riria gwakanite kwari 2018 hau uguo ndaheani uhoro ucio muno ngwira urero nyitithanie Jaruo na aya riu ko ni anyitanithirie ri thaici Jaruo mangiri mwena witu to Ngai ni aigete riria muthuri ucio agakorwo atariho akamatiga moko-ini mega riu me moko-ini moru riu Ngai no ahurithirire rigathi nigetha Jaruo mateithike na nuona mahitie rita riria Jaruo mekura muno megutharuruka uguo ta kiondo githarie kiondo giturite kiureiro hare wacoka wakioya rego kihuritwo ni mbuca na kina thigiriri undu matagateithika na maikare ihinda inene muno magiuka gwetha Mugikuyu ri magakorwo mari acere eno ndungireza kuria nie no njugire riu tuhe kugo niga tukihota kurikiria maundu macio aria na oho niga tukimenya ati andu mathina mbere makiharagĩria uhoro ucio mweri 29 na Ikuru na kibatithio mweri 18 tugabatithania mweri 18 wa mugwanja kwi muthenya wa Saturday tucoke ningi tuke guku mweri 19 na aria makahota kurara guku moke marare ningi tukorwo na igongona muthenya ucio ini na rigakorwo ri igongona riega muno na igongona ria kirathimo itiguo riu tutigithii thiini wa thamaki wa mbere haria 12 niho tuguthoma nigetha tuigue hau 12 kurutia hau ithatu tuone maundu mangi maratuma ture ona maundu mangi maratuma papa uyu witu orei ni guthikiriria kirira kia andu aria mateire thirikari ya Uhuru tondu Uhuru aturaga akiuga andu ni ukuririkana nginya kundu okirire mubunge uria witagwo Kiunjuri akimwira wewe tutaonana riu nake baba uyu ri nionire baba uria ungi akirakara ni andu aya riu nake andu athikiririe kirira gia thuri ri arathikiriria kirira kia andu mateire bururi na nikio rona nginya athi kundu ni ahurirwo na iratu mara ni atiro maritwa ni aheirwo maritwa matari mega pana ni tondu wa kurumirira kirira kia andu aria matagiri ona yo ngimenya gucera na andu anini gukira ni ukura ona ungicera na andu matahikanitie ati no aicera riaku no ugakorwo nawe ni uteire mutumia koguo andu aya kumathikiriria ri kungi ni andu matete bururi muno na andu mena uru muingi muno na bururi na andu mareciria ri matina bata na muthamaki uyu arugame wega muthamaki wake ugacire o maramuonia uguo reka ni kwega nigetha ori no iri matigukihera tondu nio maramutetera metikirio kuiya haha na akioria kaiya mwena uria na akioria aiyage mwena uria koguo no kinyo rumirire kirira kia andu ariku na muthenya ugu wathio micemanio magakuonia wewe Uhuru sijui nini ulifanya umetuzoea sijui na huyu mtu mwingine wa Munyoro leo ndeto icio igotete muno na ni cituvite muthamaki acio no na ngigakiia ri akaigua uria Ngai akamwika athamaki wa mbere 12 kwanjĩrĩria ithatu nao andu othe a Israeli makirekania agetwo nao makirekania agetwo nao othe hamwe nake magithie kwĩ Rehoboamu makimwira atiri watho uria thoguo no igwa ni andu marekio mathi magetane nona koguo ri ona riria kwagia na mbara ri ni andu marekagio ni thigari irekagio riria kurabatarika bururi uthuke ri kurekagio guns nona riria kwina maundu mega ri kurekagio andu magathi kwariria muthamaki ndiwire muthamaki no riu ndiwe kana bururi witu ni aria otari andu kana makinya makigaruraga kirira magikirekanio mathi makamwire ate watho uria thoguo arathanaga naguo
Riu uyu menye riu uyu ni muthamaki Sulaimani ri rio rari muthamaki na rikio raigua watho uria thoguo arathanaga naguo nona koguo nake ithe woyo ri ari u o muthamaki tio tida ukimugweta tiga uyu wari ho na tiga ucio ngi uri ungi koguo watho uria ahuthagira ri no anyita uria ahuthagira atekwenda kumenya kana andu megukua kana bara ni guthondeko kana ki niguo urahuthiro akirekanio watho uria thoguo arathanaga naguo urari mururu muno na murigo uria aratukuithagia urari muritu muno no tondu ucio ugituhuthagiria ugituhuthagirie murigo ucio na utume muturire witu wagirire. Okay, koguo ni guthaithwo arathaithwo haya undu uria ni agikua ri nawe niwe wihori andu makinyitana athuri makimwira atiriri wathani uria thoguo arari naguo ri urari muritu muno ri tondu ni uratwikirite kinya muti wa ngingo koguo thibitari kuriha ni thina maternity ciana guciara no ciarire mucii tondu kinya ngari kinya bara ni thuku maguta me iguru Gen Z ni makuire muno wathani-ini wake no riu tondu niwe wihori twaguthaitha tuhuthahuthirie umuthi uyu ri andu agugithii kwira muthamaki tuhuthahuthirie igoti-ini iritu ri gutiri na aria mekuo ri ona makinya haria ri maheagwo ihaki magoka makauga ni turaririe nake na matina mwira ona kungiru no thamaki urituhite ni gukorwo andu aria me ground atongoria aitu matithia kwira muthamaki atiriri uguo kurathie ri kuringana na ground maundu mau matiratwara tondu kuri andu mamwiraga uhoro wa ma bururi ndungikinyite ha kuri andu mamwiraga uhoro wa ma ndangiingatire rigathi no agikuyu atongoria aya no makenire rigathi agika atia akiingatwo koguo nake ri agithikiriria kirira kianake aria nona aria mathukirie thirikari ya Uhuru aya maikimwira atiriri tuhuthahuthirie igoti umuthi uri handu ha igoti ri hutheri ni kurituha rirarituha riongerero maguta me iguru gikomba ni ya momoro koguo ona kuhota kuriha igoti riu kunywa gwikira maguta mau ri ndungihota tuhuthahuthirie riu no uge atiriri ni gutige kumomoro kungi Githurai ni kuramomorirwo Rwesambu ni kumomore Girogoni ni kuramomorirwo ni gwakara kai kana ni kumomora Moithe ndari okuo gikomba iho Kenyatta ndari okuo gikomba iho Kibaki ndari okuo gikomba iho Uhuru ndari ho gikomba iho riu uyu ri okite kurituhia handu ha kuhuthia ona andu marira social media ni mathibitari andu marira ciana ciao ni ikuire ona ndaracokia haria aracokirie no haria araugire aria makuire ni mekuriho koguo ni oi ona ngenda ramenya kana ni makuire auga akoga githe ndari o muoyo no ndakwira atiriri watuikaga uhoro ucio thirikari ndio ni gunci cieka atia ciaumira we no uge ni ukundiha utoi kiria kiandia we no uge ni ukundiha microphone yakwa utoi kuria yathi nona koguo maundu maya ri gutugwake ri no kwaiguite maundu mariku maya na nikio atiriu kweheria maruru ma ciari ri ni kuga aria indo ciao irathukangirio ni mekuriho maigaga indo icio nigetha moke kuriho kai mekuriho bea cigana nduka-ini matunyiro riu ri to matiota gucokia wira ri ni mekumarihira mwaka mugima uguthii unengero 100 rimwe nduka iyo tauni urihaga 50 kana 100 rimwe wahumbo kanua na ihaki nigetha okire na inyu mutigetigire kuhumbo kanua na ihaki ni atiriri mukiriho ri aria angi ni kuragwo marorago gikomba gikomba nayo ri igiciriro ri guteithio ri Girogoni ni weyo nuona koguo handu ha muturire uhutheri urathi urituhite Jeroboamu ri akirega guthikiriria kirira gia thuri muthamaki uria wikuo ri agiriirwo athikiririe kirira kia mundu uria riu wiho uturite wanakorwo uthamaki-ini kirira kia Uhuru ri
no kimuteithie tondu we ni ahitukiire maundu mariku macio no riu ndugikitiga kirira kia mundu ucio uthii urumirire kirira kia mumbunge wa Naha Murang'a uyu mutumia ati urumirire kirira kiu ni gigugute no ni kihoigwa makiuga hindu engere mwokire rita riri kamwe kagerie ngakorwo ndimwetereire urari ate wi mutongoria na githiti kurituhia urarituhia igoti ria thoguo uri ukwandikite no gatuma andu marakare na ngoro ciao igakorwo ciena ruo agiriro kuga atiri ciana citu ona kuhana oro uguo mutigathukangie indo no tumwendete andu one time na two time ri muri o ciana citu tondu wina kihoto gia kuga uria ukwenda no riu kuonia ciana iria atiri ni mumetereire ri ni kuga atiriri ni watangatha mbara niguo ndonona kinya uria uyu turaga ariraga etagwo mumbunge wa na guku Bahati Njiri Kimani ndaturaga ariraga ni tuhinyiriirio hindi ya Uhuru akirira hindi ya Ruto akirira hindi ya Rigathi akirira ni uramuonirie akira Sudi amutware kwi muthamaki na araturaga ariraga hinga uhinga riu mundu arehuria na hake tondu igoti ni iritu ri wewe theka upenye bata ni ukinye koguo bururi uyu ri gutiri mundu uraririra uria ungi muthenia wika mama mboga haria nona tondu riu mundu uria ati murariraga nake ri aratetaga ri riu ni athia heo ka microphone ona takinya ona agiro kuyuria ku arathie ri na githe ndagathagiriria thirikari ino aumiro wira niki na riu ni kwarenda kuingira nigetha kinya kiria gitigarite thiini wake ri athia nino ahinyiririo ekiro guoya ekunengerwo tuvia tuiganona agathi kwaria wewe ulikuja silikupatia pesa nisikie tena ndakaria magongona ni maruta wira maria na niwe twihokete nanga we ndio tukihokete tutetere ai na utume ndigoteterwe mundu urarira na utume muturire witu wagiraini yake turira kana ndirathira koguo no tume miturire itu yagirire na ni turi gwathikagira miturire ya andu ingiagira ri gikomba ingiega kumumuro ri biashara ciage kuhuro ri barabara ithondeko ri ungiaga gwathikira baba wanyu atia na kiria urenda ni arakuhe koguo andu bururi urathuka ni tondu andu aria me haria iguru ri ni maregete kuhuthiria Wanjiku murigo nake Wanjiku akahana atuiro tari bunda na agathingiririo kinya igoti ndiyo kana uri wona bunda bunda ri ungiendete ng'ere ri umicinaga haha ikagia karonda yagia karonda ri ekuwete murigo kana riro rendo tengereri nduonaga andu acio makoragwo na kamuti kana kawaya atheca kironda kiu ikaruge igatengera riu uguo niguo tureko twikirito kironda wathie kuga igoti ri iguru ugathecwo gukamumoro nona riu ri twi ruo-ini twi thina-ini andu a gututetera ri nio gutari no ni kuri mundu umwe utanginoga ni gututetera tungiikara thiini wake etagwo Jehova Ngai na ki ucio niwe turegete uhoro wake turarumirira kirira kia aria maraiga kanitha-ini gutire Ngai okorwo ni kuri uthamaki wanathuka ri thiini wa thamaki aria manakorwo kuo gutiagite athamaki ega na gutiagite muru thiini wa boda gutiagite andu ega na gutiagite andu oru ona kanitha-ini ri boda matigetia gwitwo andu a boda tondu mundu mwa boda ni eraire ona kanitha-ini ri tutingetia gwitwo ndungata cia Ngai tondu mutungatiri umwe ni arehirie no ithuĩ riu tuoyagwo tariri umwehia ri ni tari ithuothe mwana umwe wanyu ehia ri gutiriri kugituika ni ciana cianyu ciehia ciothe muciĩ ucio wina mwana mwega nona ukorwo baba wanyu ni matiganie na mamu wanyu ri gutiagite muthuri matatiganite tia kuga athuri mahana nyamu nona koguo no kinya turore ati turorete ku kirira gikiri ni amagithio gugitwara agikorwo araigire atwara ukonoe na muthamaki ri angiraigire ndina thuri aitura no nyende guka kwaria muthamaki ndimutaririe na mangikiremo niyo no ko ndi munini ni ngerengeretwo uge we iguru muno ni no njarie kinya kirira kia mundu wina mbui wa miaka 70 ndina uge muingi muno kinya utari wa kumwira haha ndi urite haha hathiete u riu Ngai araiga tuikare u nona no kanya ndingionero
mauga ndĩ wa one term na ndiĩ nũ wamerire ũguo ndikorwo ndĩ wa one term na ndikorwo ndĩ wa two term no ndingĩtiga gũbuata mũtongoria wakwa wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ũcio ndingĩtiga okorwo nĩ ngũtiga ikamba nĩrĩtige gũbuata Kalonzo njigue makiuga mũtongoria wao nĩ Rigathĩ njigue Gĩthii gĩkiuga mũtongoria wao nĩ Rigathĩ nĩ ngũtiga no gũtigĩtuĩka niĩ ndige mũndũ witũ ona andũ ake ndũyũ nake marakiuga nowe mũtongoria wao ona kũrĩa marauga nĩwe mũtongoria wao marauga nĩwe kiongozi witũ ona twahinyĩrĩrio matiramũhũra tũtiramona makĩrũa no ithuĩ nĩ tũrarũa rĩu rĩ kuna shida rĩu arega kũigua kĩrĩra rĩ Rigathĩ eho na Matiang'i meho na Babu Owino meho matware kĩrĩra kĩa hinya tũthiĩ mbere nake Rehoboamu agĩthiĩ njĩra-inĩ yake ya gatandatũ aiya tũthiĩte atĩa no ya gatano nake Rehoboamu akĩmacokeria atĩrĩ thiĩi mũgacoka thutha wa mĩthenya ĩtatũ nao andũ acio magĩthiĩra ũguo nĩguo gũthiaga hĩndĩ ciothe mũthamaki wa mwĩra ũndũ rĩ akwĩraga thiĩ ũgacoka nĩgetha akorwo eciria na akorwo ahoya kĩrĩra koguo andũ arĩa makinya rĩ amerire thiĩi mũcoke thutha wa thikũ cigana rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ gũkũ werwo thiĩ ndũcokaga chance ĩyo yora nĩ yora hau ndũkonekana rĩngĩ ũhoro ũthiragĩra hau handũ ũcokerio wĩragwo mũnene rĩ Bometi aima Bometi rĩ arathiĩ kũna aima kũrĩ athiĩ Mombatha aima Mombatha athiĩ Turukana rĩu no twetereire tũmũhe mweri ũmwe tuone ũhoro ũcio nĩ wathira tondũ harĩa ũgoka kwarĩrio harĩa ũgoka kũririkane wona toka rĩ wone rĩu news-inĩ egũkũ rĩ Gĩkombe momoragwo mũthenya ũyũ ũngĩ watuĩka rĩu ũhoro ũcio ndũngĩhoteteka rĩu nĩ maũndũ ma Gĩkombe mararoka nake Rehoboamu agĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa maheaga ithe Solomoni kĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo agĩkĩmoria atĩrĩ koguo kũrĩ andũ ahoyaga kĩrĩra agĩthiĩ kũmahoya kĩrĩra agĩkĩmoria atĩrĩ nĩ ũtaaro ũrĩkũ mũkũhe nĩguo njokerie andũ aya koguo na mũthamaki Kũyũgĩ atakoragwo naguo arabatara ũgĩ wa Uhuru arabatara ũgĩ wa Matiang'i wanakorwo thirikari-inĩ arabatara ũgĩ wa Rigathĩ arabatara ũgĩ wa mũmbunge ta Kimani wa Icũng'wa arabatara ũgĩ ta wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ arabatara akĩmoria tondũ rĩu kĩrĩ andũ ona marĩ anini nĩ marĩ kĩrĩra kĩega akĩmoria atĩrĩrĩ atĩ amoria akĩmoria nĩ ũtaari nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ nĩ ũtaari ũrĩkũ mũngĩhe igũrũ rĩgiĩ andũ acio megũkĩte mũngĩenda ndĩmere atĩa koguo mũthamaki kwĩndĩ atakoragwo na ũndũ wa kuga ekaga kũringana na ũrĩero koguo rĩ finance bill rĩ ta ũrĩa gũkĩrwo na tũhinyĩrĩrie bei ya maguta no bei ya maguta ona kũrĩ waragia akĩrirwo nĩ njega ongerera nĩ megũtwĩtĩkia tũkũmahinyĩria nginya tũcokie ũthamaki-inĩ na inyuĩ macoka woi macoka tũkarĩa thĩna ũtarĩ wona niĩ no hingũre kanitha Ũganda niĩ no thiĩ Ũganda manga mũndũ aya macoka manga Ngai atũteithie niĩ anga no Rigathĩ ngera tũthiĩ Dubai Rigathĩ ndũkanandie tũgathiĩ Dubai ithuĩ tũtigwo gũkũ tondũ nĩ inyuĩ mũthiaga mwĩna gũkũ rĩu agĩkorwo gwa Ngũnjiri arathi kibi yake narĩo nĩ Tuesday angĩrarĩ Tuesday nĩ arahĩtũkire rĩu nĩwona arariganĩrwo nĩ ararĩraga wa Kenya kwanja kinya kera Sudi ta nĩ tũrĩre hanini na makarĩra na microphone koguo nĩoĩ nĩ wa kũrĩra nĩ hinga nĩoĩ nĩ arĩraga ti maithori mama nĩ crocodile tears nao athuri acio makĩmũcokeria atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtungatĩra andũ aya wega angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtungatĩra andũ aya wega na nona arĩa mekugĩte nĩ tũgũgũtĩĩa angĩkorwo nĩ gũkwagĩra no tũgũtĩage koguo gĩtĩo kĩraga nĩ maũndũ marĩa marario na maũndũ marĩa marekwo wa Kenya macokerie macokio mega na nĩ marĩgwathĩkagĩra hĩndĩ ciothe koguo macokio mega no matume macokio mega no matume mũthamaki atĩĩke mũno na thikĩrwo mũno na irumithĩthire no macokio nĩ momoru tondũ mũkenya arĩa thĩna rĩ acokagĩria Rigathĩ handũ acokerie andũ arĩa mararĩa thĩna a Gĩkomba rĩu nao Gĩkomba ĩgakana mwaki agĩũka kwarĩria Gĩkomba nake Rigathĩ agakana Rigathĩ arurumagio nĩ Ngai Rigathĩ gũtirĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota mũndũ ũcio tiga Rigathĩ
we agĩkĩmoria andũ acio nĩ marĩ gwathĩkagĩra agĩkĩmoria atĩrĩrĩ nĩ ũtaaro ũrĩkũ mũkũhe ũtaaro nĩguo njokerie andũ aya maranjũria ndĩmũhũthahũthĩrie mũrigo ũrĩa baba aramũkuithagia. Ikũmi kuuga atĩrĩrĩ nao anake acio a rika rĩake makĩmũcokeria atĩrĩ akĩmwĩra atĩ ũkamacokeria ũmere atĩrĩ kaara gakwa kamũira nĩ gatungu gũkĩra njohero ya baba. Igue ĩno ĩngĩ yugaga nĩ gatungu gũkĩra kĩero gĩakwa gĩa kũgũrũ. Ta imagine kaara gaka nĩ gatungu gũkĩra njohero ya baba. Ĩno ĩngĩ yugaga kĩero gĩa baba. Mũndũ ũcio ahana atĩa? Koguo niĩ ndĩ mũũru gũkĩra ũcio. Niĩ ngamũhinyĩrĩria gũkĩra ũcio. Ningĩ ũmere atĩrĩ baba aramũkuithagia mũrigo mũritũ no niĩ mũraigaga atĩ Uhuru augaga atĩa atĩ Uhuru ndarathondeka bara no nyũmba araka niĩ ndoka nĩ mũkamenye no niĩ nĩ kũmũritũhĩria ngũmũritũhithĩria makĩria. Aramũhũraga na kĩboko no niĩ ndĩmũrũmithagia tũng'aurũ. Nĩ ũguo na rĩu rĩu bũrũri witũ kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ nĩ tũng'aurũ tũrũmithĩtio tũng'aurũ gũtirĩ mũndũ ũtararĩra. Sulaimani amahũraga na kĩboko kĩnjaga. Kĩboko nĩ ta nyamũ gĩkĩ gĩthondekagwo gĩa kũhũra ng'ombe ona gĩtirĩ na ruo kĩu ndũngĩhũrwo nakĩo kue. No rĩu ũyũ rĩ nĩ kũmũraga tondũ aiga atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩmũrũmithagia tũng'aurũ. Koguo tũng'aurũ rĩ nĩ thibitarĩ ũkaga ndawa kang'aurũ gagakũrũma ũgakua. Nĩguo kang'aurũ rĩ nĩ rithathi ũgakua. Gĩkomba rĩ ĩrekeirio tũng'aurũ. Nona ngirogoni rĩ na nĩyo yaugaga tutam ĩrekeirio tũng'aurũ. Koguo bũrũri ũyũ rĩ tũrekeirio tũng'aurũ. Koguo no gĩthiĩ ũguo ũrathiĩ ũtoĩ kĩrĩa kĩngiumĩra. Ũrakora kinya mũtongoria mũrata waku ndarakũhera thimũ atĩ tondũ nĩ aratuonire na Castro tondũ nĩ wa one term agatiga kũnjoera thimũ. Nona tondũ mũndũ ũyũ rĩ no mũndũ mũkĩgu meciria. Na andũ arĩa merĩte andũ aya ta rĩu rĩrĩa twarĩ na igongona haha rĩ andũ arĩa ndetĩte a two-term rĩ na nĩ manjĩrĩte nĩ megũka na tũkaiguana na makanjĩra onokorwo no anini matigũkĩũrio makĩnjĩra nĩ tũgũka tondũ nĩ tũgũtĩĩte no nĩ tũramenya twoka hau ĩgathĩ ndangĩtũreka no gũka nĩ tũgeka atĩa. Rĩu rĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩ Rĩgathĩ wa Mwĩtai kana nĩ niĩ ndĩ mũrata wanyu mwana abatara na ngoneka nĩ mũgagĩũka na tondũ ihinda rĩrĩ nĩguo ndĩramũbata mũgemie igongona rĩakwa. Nona ndĩrakũrwo na tũiguanĩte matiokire. Nona kaĩ Rĩgathĩ rĩ kaĩ merĩtwo Rĩgathĩ nĩ caitani. Nĩ makĩhĩtĩirie baba wao wa rũrĩrĩ. Mahĩtĩirie baba wa rũrĩrĩ magĩtigĩra tondũ kũrĩa nĩ arũmithie tũng'aurũ kũrĩa nĩ marũmithĩtio tũng'aurũ. Rĩu rĩ nake Ngai ndangĩtĩkĩra magĩũka gũtũrũmithia tũng'aurũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ ũgakora mũndũ ũcio akũmena bila sababu. Rĩu ona andũ angĩ tũraragia nao kinya ona angĩ ti athure nĩ hĩndĩ mararũgama tũraragia wega kinya tũkarĩanĩra kuma rĩrĩa Rĩgathĩ okire haha mathiaga thimũ. Ona hoteri-inĩ manyonaga makainamia ngobia ũguo ndikamenya nani ngamenya haleluya. Karai kũu mũrĩ no niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndwara ũũ niĩ gũtuĩke nĩ ngwendia Rĩgathĩ kana tiga Rĩgathĩ ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na tiga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ona Mũnjaruo ona ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ handũ ingĩkenerera hagĩkĩka ũru. Koguo harĩa Rehoboamu atũroretie nĩ harĩ twaga kũnyitana. Rehoboamu rĩ twaga kũnyitana akĩharĩrĩirie gũtũrũmithia tũng'aurũ. Karĩ igana marũmithĩtio tũng'aurũ makaga tũgĩkinya 2027 karĩ Gen Z igana marũmithĩtio tũng'aurũ kaĩ angĩ matarũmithĩtio tũng'aurũ magateo kware. Angĩ matarũmithĩtio tũng'aurũ magathikagwo irima rĩmwe. Jeroboamu wĩra wake warĩ wa kũnina ona kaba ithe Sulaimani na nĩkĩo andũ maugaga atĩrĩrĩ ona ũndũ twaingatire Uhuru kaba Uhuru. Rĩu ona manjirie kuga atĩrĩrĩ nĩ kaba Sulaimani tondũ ũyũ nĩ aritũhia ũngĩthiĩ ũthomete ũhoro ũcio nĩ ũkũigua. Rĩu andũ aitũ nao ndĩmere atĩrĩrĩ Jeroboamu rĩ
nĩ aritũhĩtie maũndũ mũno na rĩu nĩ agĩrĩirwo tuthaithe Ngai tondũ no Ngai ũngĩhota kũmweheria ũndũ-inĩ ũcio. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Prophet Maina wa OTC. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332. Ngamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩtĩkĩre kũngũrithia sound wa 1,000 wa 5,000 wa 10,000 twĩ kĩndũ 800 ũguo tũgĩe na sound ya gũkorwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri wa Kenya tukihoyagĩra bũrũri witũ mĩtino ya ngari, ihiko, ciana citũ itige bangi, na niĩ ndĩ na kiugo gĩa kwarĩria andũ na maigue niĩ Ngai nĩ aranjiguithia thĩinĩ wakwa kana yo one term kana nĩ two term ndaikara hau ndaria ũguo kwaria Ngai agatũma one ũkona we na nĩ mathĩna wana kiugo kĩu ũguo kĩaria rĩ ndĩna wana na niĩ ũndũ ũcio ndaigua wĩ thĩinĩ wakwa. Koguo niĩ no thiũrũrũke na bũrũri ũthire mbara. Koguo niĩ ndeithia sound tũgũre sound ĩyo tũthiũrũrũke na Ngai nĩ gũtũrathima. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau ũngĩndeithĩrĩria nĩ gũkena. Angĩkorwo no wende kũingĩra group-inĩ ya mahoya nyandĩkĩra ĩyo noyo yakwa ya mahoya noyo ya WhatsApp. Koguo okorwo nĩ ũkwenda kũingĩra group-inĩ kana nĩ ũkwenda ngũhoyagĩre namba ĩyo no ũngĩhũrĩra nayo okorwo wĩ nja hũrĩra na WhatsApp. Okorwo nĩ ũkwenda kũingĩra group-inĩ nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ na ũnjĩre nĩ ũrenda kũingĩra group. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na Sunday ĩno mũgĩtũcerere nĩgetha mũke tũhoe hamwe. Kanitha ũyũ nĩ wa mũgambo, kanitha ũyũ nĩ Ngai ũheanĩte nĩgetha tũgocere Ngai haha, na ingĩ magoceire Ngai haha magoka nĩ monete Ngai mũnene. Onawe oka nĩ tũkũnyitĩte ũgeni. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thengi nyũ mũgĩtũroragĩra nĩ njĩtagwo Jefasi kuma kwa Mũrũri TV na mũkĩgũra mũtungatĩri atwĩra mweri 29 andũ na Ikuru nĩ tũgakorwo tũgĩũka kũu nĩ ũndũ wa mahoya. Koguo nĩ wega tũnyitanĩre na mũtungatĩri, namba nĩyo mwakĩheo hau nĩ tũgwĩkĩrĩra hau screen-inĩ yaku nĩgetha ũngĩigua nĩ kwenda kwaranĩria mũtungatĩri ũkorwo ũkĩaranĩria nake. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria. Abai mũthia